Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ ũrakĩririkana kiumia kĩhetũku harĩa twatigĩire ndereti ngĩkwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ kũingatwo gwaku mũciĩ ndakorirwo ngĩhutithia o hanini, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũhoro wa magigi, nĩ ũhoro wĩ ruo rĩrĩa ũkuona mũndũ akĩingatĩrwo nyũmba kana indo ciake cigĩikio nja, na nĩ kũrĩ watho ũrũgamĩrĩire maũndũ maya. Niĩ na wakiri Kamara twĩ haha tũcire maũndũ macio. Geithĩka. Ũmũthĩ tũrarikĩra harĩ maũndũ mahutagia andũ aitũ ngoro mũno, na ngĩaria ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ, ona ndiraria ũhoro wĩgiĩ andũ maraigua rũthiomi rwitũ, ndaria ũhoro wĩgiĩ bũrũri, tondũ nĩ kũrĩ thĩna wa nyũmba na aingĩ aitũ nĩ akombori, nao arĩa makĩte nyũmba makorwo nĩ biacara maraingĩra, na nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa biacara, no maũndũ nĩ mekĩkaga, mbeca cia kũrĩha nyũmba ĩno cikaga, ũgakorwo ũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũikĩrio indo ciake nja, kũhorerio thitima, kũhingĩrwo maĩ, na ica ikuhĩ nĩ tuonete ona mũndũ oete gĩko gĩa kĩoro akamaikĩria kũrĩa nĩgetha mathame. Hihi wakiri no twarie ũhoro wĩgiĩ kĩwatho, mũrũgamo wa watho thĩinĩ wĩgiĩ ũhoro wa andũ kũingatwo nyũmba? Wa mbere reke njokere ũrĩa ngugĩte atĩ landlord ena right ya kũrĩhwo rent yake, nĩ kĩhoto gĩake, na nĩkĩo akomborithĩtie arĩhwo. Nawe wĩ mũkombori wĩna right ya gũikara nyũmba yaku ũtegũthumbũrwo nĩ mũndũ. Maũndũ macio watara marĩa landlord akoretwo agĩka nĩgetha tenant oime tondũ ti mũrĩhe rent, matirĩ kĩ thĩinĩ wa watho na ndetĩkĩrĩtio gwĩka ũguo. Agĩrĩirwo nĩ kuoya cira atware igoti. Tũthiĩ kahora wakiri, tondũ haha nĩ ndĩrenda ona mwĩrori akorwo akĩnyita wega. Mweri ũmwe nĩ ndaingĩra nyũmba ĩrĩa nĩ ndamĩrĩha, mweri wa kerĩ ciaga na ciaga na ciaga, na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, nĩ mĩrimũ, nĩkĩ mũtaratara wagĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ wa gatagatĩ ka landlord na niĩ ngomborete thĩinĩ wa we kũgeria gũkinyĩria mbeca ici ciake? Wa mbere wona waga kũrĩha, harĩ maũndũ marĩa landlord agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Akwandĩkĩre marũa akwĩre waga kũrĩha thĩinĩ wa thikũ 30 nĩ gũgũkinyia ikinya rĩa kĩ rĩa kĩwatho. Waga gũkĩrĩha rĩ, akoya cira ũcio agatwara igoti-inĩ, na nĩ kũrĩ igoti twĩtaga Landlord and Tenant Act, Tribunal, Business Premises Rent Tribunal. Acio nĩ andũ a biacara matwaranaga kũu, okorwo nĩ biacara, okorwo nĩ biacara, okorwo nĩ nduka. Nĩ kũrĩ Rent Restriction Tribunal ĩrĩa ĩthiagwo nĩ landlord ũrĩa ũrarĩhia ciringi 2,500 gũikũrũka, tũnyũmba tũrĩa tũnini. Rent restriction. Rent restriction ĩndiraga na rent 2500 gũthiĩ thĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tribunal ici cierĩ ciĩkĩrwo rĩ, nĩ gĩtũmi kĩu ũragweta atĩ landlord angĩrekererio gwĩka o ũrĩa angĩenda atĩ tondũ ti mũrĩhe rent, no kwage thayũ bũrũri-inĩ wothe, we na bamĩrĩ yaku mũgakoragwo mwĩ nja o rĩrĩa landlord arenda, na mwĩ nyũmba o rĩrĩa landlord arenda. Rĩu nĩkĩo tribunal icio cietirwo cierĩ, especially rĩu ĩrĩa ya 2500, tondũ ĩra protect mũrĩmi ũrĩa mũnyinyi. Nĩ tuge mũndũ ũrarĩha 2,500 nĩ mũrĩmi mũnyinyi, na ndagĩrĩirwo nĩ kwagagio nĩ tenant tondũ ona indo ciake no nyinyi. Rĩu rĩrĩa wathiĩ tribunal, igoti rĩgakĩkũrora we wĩ landlord na rĩgakũrora we wĩ tenant ũrĩa mũrerana, na rĩgatua cira kana wĩ wa kũingatwo kana wĩ wa gũtahwo, tondũ landlord ena right ya gũtaha indo ciaku cia nyũmba endie erĩhe kĩ, erĩhe rent. No hĩndĩ ĩyo nĩ ahetwo rũtha nĩkĩ nĩ tribunal ĩrĩa atwarĩte cira, kana ongorwo ndarĩ thĩinĩ wa bracket ĩyo ya 2500, ũgagĩthiĩ igoti rĩa High Court rĩrĩa rĩna power nene nene. Makĩria okorwo thogora nĩ makĩria wa 2,500. Cira ũyũ wĩna kahinda karĩa ũgĩkorwo ũkĩoya, tondũ tũgĩka makĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano twaria ũhoro thikũ 14. Rĩu nĩ ũkĩũĩ igoti rĩtiteng'eragio, na mũthũngũ oigaga the wheels of justice move very slowly. Koguo rĩrĩa watwara igoti-inĩ nĩ wacarenda kũrĩ igoti, na rĩngĩ ũkona rĩu ũkuona landlord nĩ athiĩ igoti-inĩ, nĩ athita cira, nĩ wehũra mĩeri 8 nginya mwaka ũtarĩ wacirwo. Ũguo nĩ kuga tenant aikarĩte free of charge thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, rent ĩgathiĩ ĩkĩ-accumulate na njĩra atĩ tenant ũyũ ndakahota gwĩka atĩa. Hau nĩho landlord atuĩkagĩra frustrated. Akahũthĩra hinya wa gĩthũri gĩake gũikia tenant nja, kaba mũcirage eke enja tondũ rĩrĩ nake nĩ aremirwo kũrĩha 8,000 80,000 cia mĩrongo mĩeri 10 cio kũhota. Nĩcio kũhota. Rĩu landlord agatuĩka frustrated, na ndũgakĩriganĩrwo nĩwe onongorwo nĩ gĩtonga ĩ, tondũ no ũkorwo nĩ mbeca akombete gwaka kũu rĩu ũraregera. Onake arona mathĩna make. Arateng'erio nĩ bengi o rũcinĩ arĩhe kĩ, arĩhe irĩhi rĩrĩa. Koguo ũkĩrora ũhoro wa landlord ũrorage ona wa tenant, ũkĩrora wa tenant ũkarora ona wa landlord, tondũ gũtirĩ wĩ hega rĩrĩa mbeca itararĩhwo. Rĩrĩa igoti rĩatua nĩagĩrĩirwo no agũtahe, nĩ kũrĩ mũtaratara ũngĩ wa gũtua nĩ indo irĩkũ angĩtaha na angĩtũma ũ agũtahe? Thĩinĩ wa watho nĩ kũrĩ Distress for Rent Act, act ĩrĩa yugĩte ũrĩa ũngĩtahwo rĩrĩa wagĩte kũrĩha rent, na he mĩeri ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo in default, mĩeri ĩtanyihĩire ĩrĩ, mweri ũmwe wiki ti mũiganu, na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra notice ya mweri ũmwe kwa kũrĩha mweri ũmwe ti gĩtũmi gĩa gũthiĩ igoti-inĩ. Ũiganĩte minimum nĩ ĩno. Koguo mweri ũmwe waga kũrĩha kwandĩkĩre notithi, nĩgetha ũgĩkinya mweri wa kerĩ rĩ, rĩu nĩ wagĩthiĩ igoti-inĩ. Rĩu wona waga kũrĩha akũhe notice, athiĩ igoti-inĩ aheo order ya either ya gũgũikia nja, tondũ nĩ maũndũ merĩ, gũgũikia nja na gũgũtaha nĩ maũndũ merĩ. Gũgũikia nja nĩ kuga mbeca ciake nĩ ciorĩra? Itiorĩire. Nĩ gũgũikia gũikia nja, mita ya rent yaga gũthiĩ na mbere, no iria arrears ũkĩrĩ nacio githĩ ti thirĩ angĩkũrũmĩrĩra naguo. Yes. So eviction nĩyo ndĩroiga gũikio nja, nĩ order ya igoti. Na mũndũ ũrĩa ũngĩgũikia nja ti landlord we mwenyewe. Kũrĩ andũ arĩa mahetwo license marũa ma gũikia andũ nja kana kũmataha, nĩo twĩtaga auctioneers. Na auctioneer nĩ mũndũ mũthũrime wega nĩ kĩama kĩho gĩtagwo the Auctioneers Licensing Board, ũkoneka nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Agacoka akerwo indo iria ingĩtahwo na iria itangĩtahwo. Ta rĩu indo cia nyũmba, indo cia kũrĩra, thani na ikombe na mĩkondoro ya gũkomera ititahagwo. Ti indo imwe ũngĩtaha nĩgetha wĩrĩhe landlord, aca. No nĩ njũĩ kũrĩa nja nĩcio itahagwo mbere nĩgetha tenant aremwo nĩ gũikara nyũmba tondũ gwake gagĩtanda na kwage na kwage gũgĩikara atĩa. No itiagĩrĩire kĩwatho gwĩka atĩa, gũtahwo. Wahota gũgĩthiĩ nyũmba ĩyo ya 2,500 ũkore ona tũindo tũrĩa twĩ kũu rĩ, ona tũngĩendio rĩ, tũtingĩcokia kĩ, ũrakĩmũtaha nĩkĩ? Ũramũtaha wĩgune nakĩ we wĩ landlord angĩkorwo na gakombe karĩa ke hau na tũindo tũu tũtingĩhota. Rĩu ũcoke oro igoti-inĩ ũheo order ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ ũgũtwendia kana rĩu nĩ kũmũikia ũkũmũikia kĩ, kũmũikia. Tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũikara nyũmba ene atekũrĩha rent. Aca. No matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩhinga mĩrango na kũhoria. No ndiagĩrĩirwo nĩ gũka kũruta mũrango, nĩ njũĩ nĩ mĩrango nĩ ĩrũkagio, landlord agathiĩ naguo. Na gũkũ Rift Valley nĩ marutaga roof mabati magathiĩ kwendia nĩgetha merĩhe rent. Koguo maũndũ macio nĩ twanamona. Nĩ kũrĩ watho. Watho ũgirĩtie maũndũ macio gwĩkĩka. No nĩ we nĩ ũĩ ũbunjagwo rũcinĩ o rũcinĩ. Kũrĩ mũndũ wĩrĩga gũtaha ũrĩa ũngĩ cai ũgĩtherũka rũcinĩ, tondũ auctioneer nao marokaga tene. Rĩu agĩũka agĩtaha cai nake media akĩrigwo mũndũ ũratahia, akĩmũminjĩria cai ũrĩa akĩhĩa ũru mũno mwĩrĩ. Auctioneer tondũ atahaga indo iria itagĩrĩirwo gwĩka atĩa, irio ciĩ fridge kana ciĩ irarĩo kũu ti indo imwe cia iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtaha. Nĩ kũrĩ watho wa kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ Nĩ kũrĩ gũtahwo. wa kĩrĩa kĩagĩrĩirwo na nĩ listĩtwo wega. Aya, ndĩna ma ĩmwe ya mahinda nĩ tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Mwĩroreri ndakĩigua Rift Valley nĩ mabati makorwo makĩambũra naniĩ nĩ hema ngwambũra thĩinĩ wa mĩario ya Menya Watho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkenye mĩtambo ĩtĩkĩra tũthiĩ gũikarania nawe kana tũthiĩ tũkĩaranagĩria nawe nĩgetha ngorwo ngĩkuonia njĩra ya kũgemia kana njĩra hũthũ ya kũgemia kũrĩa tũikaraga. Mwĩroreri, ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ no ũkinyĩrie arĩa wendete ndũmĩrĩri ũkĩhũthĩra magerio ma nyũmba gwaku kana harĩa ũrutagĩra wĩra? Gucia njũng'wa twaranĩrie. Ũgũbatara glue, pegi, mark pen, karatathi gatheru, uthi wa rangi ũmwe, magathĩ, mũcoro wa kahũa, Gatambaya ka rangi wa yellow ona kana rangi ũngĩ, gĩtambaya kĩa ngũnia, benjũ na bodi ĩrĩa ũngĩenda magemio maku maigane. Oya mũcoro wa kahũa na ũtinĩrĩrie wega. Coka woe gatambaya gaku ka rangi o wothe, no ithuĩ tũkũhũthĩra gatambaya ka mũcoro wa rangi wa yellow na ũcokererie kahũa karĩa ũtinĩrĩirie ũkĩhũthĩra benjũ. Tinĩrĩria gatambaya kahane ta shape ya kahũa gaka. Oya uthi waku na ũthiũrũrũkĩrie maita 10 ciara-inĩ ciaku. Oha uthi ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria kuohoka na ũrenge mĩena yothe ĩrĩ. Renga uthi ũyũ nginya wĩiganane ũkĩhũthĩra o magathĩ maku. Haka ngunu gatambaya-inĩ gaku, ũcoke ũnyitithie kauthi gaku hau na weterere kome. Oya bodi yaku, wĩigĩrĩre gĩtambaya kĩa ngũnia igũrũ na ũhake nguru mĩthia-inĩ yake. Ũcoke ũkũnje gĩtambaya kĩa ngũnia yaku o wega nĩguo ĩiganane na bodi-inĩ yaku. Haka glue gĩtambaya-inĩ kĩa ngũnia-inĩ yaku, ũcoke wĩigĩrĩre magemio marĩa ũgũthondekete hau gabere. Oya uthi ũthiũrũrũkĩrie magemio-inĩ maku, ũcoke ũnyitithie pegi ciaku uthi-inĩ ũyũ. Rĩu no wandĩkĩre arĩa wendete ndũmĩrĩri karatathi-inĩ gatheru na ũcurie na pegi-inĩ ici. Rĩu no ũcurie magemio maku mena ndũmĩrĩri iria ũngĩenda ona kana marĩtwa ma ciana ciaku nyũmba-inĩ yaku kana harĩa ũrutagĩra wĩra. Mwĩrore wa Kĩmame TV ngwĩraga atĩ maũndũ mothe mekĩkaga na njĩra na mũtugo nĩ kuga atĩ ngoragwo hetwo ithaa rĩmwe o mũthenya wa kana o kiumia thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV na ithaa rĩakwa rĩmwe rĩa goro rĩgĩthira nĩ kuga atĩ nĩ kũhamũrithio hamũrithio kana nĩ njĩra ya kũhatwo kana nĩ njĩra ya kũrio ehera na thayũ kana ona kana nĩ njĩra ya gũkora kuburi-inĩ thĩinĩ wa mũrango wakwa. Ũma nĩ atĩ ithaa rĩu rĩathira no nginya ngorwo ngĩehera na harĩa ndarora kĩgeri gĩakwa kĩa mathaa ngona atĩ nĩ ma ithaa rĩu nĩ rĩkinyanĩru na ngakiuga atĩ mwĩroreri haha no kwĩhura ngwĩhura maithori ngiuge tũcemanie kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa ndereti o ĩno mũciĩ o ũyũ tũkĩaria maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ ng'ũndũ citũ na ũikaro witũ. Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a, namba nĩ 2 1 1 8 2 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a rika hau ĩyo ndũmĩrĩri nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera na ngũcokeria hau hau nĩgetha tũkorwo tũkĩmatia maũndũ maya maitũ. Ngai njega, thayũ.